Oi gai woi mogithi ni wambiriria ni wahorwo Shafi ni ithe wa Kamaki. How are you doing? I'm very fine, Joy. Yes. How are you doing? DJ Mnoma. DJ mbaya tena sana. Tire mundu ngiugaga thi no tiga we. Wewe usindete nginya tu baba. Eto ucio aratigire mutumia wake wa miaka 29. Etagwo tu baba. Tu baba. Oria you are my African queen. The girl of my... Oh, Two-Face. Two-Face Idibia. Two-Face. How are you doing? We're wa Inoro TV. We're tuthikiriria gwaku mucii kure mwena wa Inoro FM. How are you doing? Nitoka nendo gutigirira muthenya waku kana utuko waku wa Friday. Ni wakorwo we fit tena sana. Jitagwo Joy wa Masharia. Na nie jitagwo DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe? Na ndiraugire Friday. Uritagwo DJ Mnoma tena sana. Ala. DJ. Hakuna mwingine. DJ Mnoma. Nani mwingine wewe? Tena sana. Nani mwingine wewe? DJ Mark George. Yes. Yes. Muthenya muthe twina muini wetagwo LJ. Twina muini wetagwo Kajoni. Twina muini wetagwo DJ Mark George. Ate? Yeah. Ndoinaga. Oh. Ni ukuina rumwe muthe. Ukuina rwa Kajoni kwanja. Muthe ina rwa kuria rwimbo. Kuria rwimbo. Ni toka na mbeca by the way. Ni ndo arembesha maisha. Imagine. Yes. Na tondu muthenya muthe ni Friday. Na tondu January ni rathira. Actually ithu ni thiturani na January omuthe. Yes. By the way ni muthenya wa mwisho wa January. Yes. 31st. Muthenya wa mwisho wa January. Tuigire February ama wendo. February ukumenya kana ukoragwo we waika. Na nitukuhaririria ikeno nyingi muno cia February. Ithuĩ Inoro TV na Mugithi tutakuambia hiyo maneno. Very soon. Very soon. Kwa mitambo. Yes. But before then nitoka na rembesha maisha. Paybill number ni 525241. Wana beti wa account mwandike ritwa Inoro. Besha wona beti wikire ni shiringi igana rimwe peke yake. Na tutanaumira ni tugucagura muhotani wa shiringi 10,000. Koguo okorwo nda kwambiriria thaa ici tuma maita maku matatu ucokio horere nginya ndikwira. O ringi paybill number ni 525241. Account mwandike ritwa Inoro besha wikire ni igana. Ni tumwendete muno na tukamutea. Si ndio kabisa. Umuthi iracika irorete kuria kwenda guthie. Oria. Okorwo mugithi uyu urathie uguthe nginya bump. No sawa. Turathie nayo umuthi ni twirutire. Si ndio kabisa. Yes. Kana nie jikare haria we ukorwo ni we Joy wa Macharia umuthi. Yokota kuya shomora. Ate ene kihoni. Okay. Ihoni ti cia andu matarite thina. Waithiru ciario Nairobi. Ihoni ti cia andu marite thina gicagi. Andu mahuranite na nyoni. Thero. Maundu macio mothe. Nginya thero. Na kuhura kihoni ukamenya mukira uria ungi mwene mugunda ni muku tige kuria mbera ciene. Mwena uyu ndona twiseti muno makiria. Beautiful. Na by the way, Joy wa Mashari unakaa poa. Oh, I look nice. Hebu cheki. Hebu wewe leta kamera karibu. Kamera iko wapi? Wewe. Mdenge lazima akae fiti. Mdenge ni mdem, si ndio? Yes, ni mdem, lazima onyeshane. Fiti tena sana. Ndio naigirwo ati ndina muthuri nyumba. Hake, muthuri ucio ni uriku ria kome. Ndionekana. Ayo ucio ni uronekana. Haha. Oguo. Kiratu ni kironekana. Othe ciakwa cia iguru very sana. Niguthi yare ni magukuona. Madam. Yes. Madam no ndaga rimwe ugacomoka gwaku nyumba utherete. Muthuri ucio akamenyaga rimwe no ure. Alafu. Kuona hau na macuka na matenge. Bye. Ona nginya muthi guoko. Wewe. Rehera hau guoko-ini uguo. Rehera giteno ino ni gita. Tia uthaka na horo. Niki kiucoretwo hau. Ni gita niki gataronekana kwa. Kau kahana ga scorpion. Oka. Nuona gicoka kiu. Iki no gikuhure mbaro ture Kenyatta. Niki mundu wa kamera. Wathaka na mwiri. Wacha nisikie kama gita ziko on. Yes. Nisikie kama taka nikulete LJ. Muthi tutirahurukirira. Nikaende. Umuthi nikaende. No ririkane by the way twina Kajoni. Sengonaga kaigwa ngoro ya enjeka. Umuthi ana taumite kule na nyukie. Tuko fiti? LJ, how are you doing? I'm fine. Hey, therete gathuri. Enyu white. Yukiria na kirato kieru. Ya muthi ndukomete. Ndiye kama.
Na nĩ thengiũ mũno Joy. Kũnjĩra ndĩ smart. You are very smart. My wife ndananjĩra ndĩ smart. Mũtumia gutikana nake gukonenie nawe mũtumia no kĩo arathokia mathabu tene atirĩrĩ. You look very nice by the way. Asante sana. Na andũ matiũĩ wĩ ndagĩtarĩ. Andũ aya matiũĩ wĩ mũthomu andũ. No nginya ũmere. Moĩ no ngita na waya. Nĩ mũndũ njambĩtie kũrĩa mĩtaro-inĩ ya Facebook ũranjĩta ndegwa. Atĩ ndegwa. Na andũ manjĩtaga LJ ndagĩtarĩ. Matiũĩ ndagĩtarĩ kũrĩa thibitarĩ nene ya Mũrang'a. Mchapakazi. Tageithia arwaru no mere nĩ mekũhona. Arwaru arĩa maranjĩndora kũrĩa Mũrang'a. Na arata akwa na family yakwa yothe na fan akwa othe handũ marũma. Ndamũgeithia. Na welcome to today's Mũgithi. Yes. Arĩa nao mararoka cindano kĩroko marĩrie. Mũke tene. Komundwane. Dauma ndĩrathiĩ direct. Nginya thibitarĩ ya Mũrang'a. Ũcitherũkia. Ngai, niĩ ndũngĩtheca. Ũguo mwĩra mũndete ina woguo. Kaini no tũrwe nayo make. He mũndũ ũranjũragia atĩrĩrĩ. No nginya mũthecane na thutha. No nginya ũthece ndũngĩthecerera nguo-inĩ. No nginya ũrute. We ndakuona ki? Kwanja rĩu Mark George. Na nĩ harĩ mũkiha na hau. Weka kitu tucheze. Tene. Mũndũ wa ndarama. Kagongi kau ũkaringe nginya kaume gandĩ. Tondũ atũra mĩkĩra-inĩ ya bara nĩ ngari ĩrĩkũ wetagĩrĩra waremirwo nĩ gũthiĩ thũkũma we na ndũkĩrĩ kĩonjo ũrĩ mũgima waremirwo nĩ gũthiĩ thũkũma we na ndũkĩrĩ kĩonjo ũrĩ mũgima Mũndũ wa Manchester. Waremirwo nĩ gũthiĩ thũkũma we na ndũkĩrĩ kĩonjo ũrĩ mũgima tondũ atũra mĩkĩra-inĩ ya bara nĩ ngari ĩrĩkũ wetagĩrĩra waremirwo nĩ gũthiĩ thũkũma we na ndũkĩrĩ kĩonjo ũrĩ mũgima. Tago LJ. Kanyoni keakagĩra nyũmba na kanua na gatirĩ na kĩo gatakĩu gĩaku nowe ũrĩ na moko na magũrũ nditi kwĩnono tindage ũkĩhoya nawe ũrĩ na moko na magũrũ nditi kwĩnono tindage ũkĩhoya. Tindindiko nĩ ndindiko ndindiko watũrohoyaga kĩraikũ we mũriũ na ndũkĩrĩ kĩonjo ũrĩ mũgima kagiro ngaigua kĩnjĩtie atĩ nianjirio kanjĩra kana nĩ moko mang'ure kagiro ngaigua kĩnjĩtie atĩ nianjirio kanjĩra kana nĩ moko matuĩku. Hau hakĩraikũ sogera. watũrohoyaga kĩraikũ we mũriũ watua kĩgũtoka gunwo nĩ kĩnjĩra kagiro ngaigua kĩnjĩtie atĩ nianjirio kanjĩra kana nĩ moko magũre kagiro ngaigua kĩnjĩtie atĩ nianjirio kanjĩra kana nĩ moko matuĩku. Kĩraikũ nĩkĩo tarenda kũhoywo rĩu Ngai kĩa ng'ori kwenda. Kanyoni keakagĩra nyũmba na kanua na gatirĩ na kĩo gatakĩu gĩaku nowe ũrĩ na moko na magũrũ nditi kwĩnono tindage ũkĩhoya nowe ũrĩ na moko na magũrũ nditi kwĩnono tindage waigane ndindĩko nowe ũrĩ na moko na magũrũ kanyoni keakagĩra nyũmba na kanua na gatirĩ na kĩo gatakĩu gĩaku nowe ũrĩ na moko na magũrũ ndindĩkono tindage ũkĩhoya nditi kwĩnono tindage ũkĩhoya. Ũyũ areta ndindĩko nĩ ndindĩko ndagĩtarĩ
ndinde kweno Good. kari Mark George ureta One baba. Sha. ah Nenda hoya mbesa wahe hinya uwe mbesa ngĩkĩra ngĩthiĩ gũcietha ngĩcoka ngoro na mbesa ngĩcoka ngoro na mbesa njũkĩraga kũriũriũ tene ngamagũthiĩ gwetha mbeca ngaciona rĩngĩ ngaciaga ĩno ndingĩnoga gwetha mbeca ĩniĩ ndingĩnoga gwetha mbeca Ngai nĩ ndahoya mbeca Mwathani Ngai wahe ngumo ũhe mbeca ngĩkĩra ngĩthiĩ gũcietha Oma ngĩcoka ngoro na mbeca ngĩcoka ngoro na mbeca andũ othe methago mbeca atangathi methago mbeca Macaria Ngai ahunjia methago mbeca Pastor Ng'ang'a nyinaga niĩ ngetha mbeca nyinaga niĩ ngetha mbeca Ngai nĩ ndahoya mbeca Mwathani na ũnjigue wahe hinya ũhe mbeca ngĩũkĩra ngĩthiĩ gũcietha ngĩcoka ngoro na mbeca Mwathani ya mbeca ngĩcoka ngoro na mbeca Mwena wa Facebook Live tuko Inoro FM, mwena wa YouTube na Inoro TV, mwena wa TikTok na Inoro TV. Andũ othe methago mbeca Watu wote andũ othe methago mbeca ahunjia methago mbeca Pastor Ng'ang'a mĩkora yethaga mbeca maraya methago mbeca nyinaga niĩ ngetha mbeca Ngai nĩ ndahoya mbeca wahe hinya ũhe mbeca ngĩũkĩra ngĩthiĩ gũcietha ngĩcoka ngoro na mbeca ngĩcoka ngoro na mbeca Gideon Ija na Gosha na kuona sana ya mjogona wa Nduthuri Yethua kaina waka Macharia Watha babo makoboki ta kuona sana kĩroko tene ngamagũthiĩ gwetha mbeca ngaciona rĩngĩ ngaciaga ĩno ndingĩnoga gwetha mbeca ĩniĩ ndingĩnoga gwetha mbeca andũ othe methago mbeca ahunjia methago mbeca maraya methago mbeca ningĩnoga gwetha mbeca ningĩnoga gwetha mbeca Sansiti wa Matara na kuona sana Raisi wito Urio Kamandora Ambassador Isaac Ngige na kuona sana Ure Kenyaite Karioki Musubi Degwa wagetoka ni aje Boro waja nduĩte ngombo ya wendo ũyũ ti mũndũ ũragano hũrire message ndatũma ndonaga ongĩhenagia no twendaine message ninaga thikũ inya wacokio kauga ũrarĩ busy na nongonaga tiktok-inĩ ũkĩina mũgithi wa Macharia na nongonaga tiktok-inĩ ũgĩka challenge cia Waithaka kuona wendo ũyũ witũ thire wendo ũyũ wa kwĩhithanĩra
Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage mũgithi. Nĩngũigua ruo nĩngũmenyera tuonanagire mĩgithi. Etagwo LJ. Tena. Wendo wa kũraya nĩ mũru, ũyũ nĩũtuĩkĩte kĩriga. Kaĩ gwathire atĩa wathiĩ wĩra, kaĩ wonire irĩkũ igĩkĩra. Kwaranagĩria na mathaa magũka gũcera nduonaga. Kaĩ marĩ ũturi nwakire na ngĩharaganĩrio gĩtama. Kaĩ marĩ ũturi mokire na ngĩharaganĩrio. Wewe kuona wendo ũyũ witũ, kuona wendo ũyũ witũ. Inauma lakini itabidi nizoe. Niunduite ngambo ya wendo Timondo oragano holire message ndatũma nduonaga ongihenagia. Message ninaga thikũ-inya wacokio kauga ũrarĩ bize na nongonaga tiktok-inĩ ũkĩina mũgithi wa Waithaka. Na nongonaga tiktok-inĩ ũkĩina mũgithi wa LJ. Kuona wendo ũyũ witũ thire, wendo ũyũ wa kwĩhithanĩra. Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage. Inaguza mpaka roho. Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage mũgithi. Wokera Morage Machimra nakuona sana Jane Wanjiko wa Sun City. Lilian Bacha nakuona sana Bazenga. Nĩngũhete ihinda wĩcirie mĩeri ĩtatũ rĩu nĩ mĩthiru. Ndingĩenda gũgakĩa ũnjũrie kaitoi-inĩ twatiganire. Reke ndĩbange itanakũra wĩbange ũtanagĩa mĩgũtha. Koroko ndĩkĩtwo rĩ wakwa no tũrĩonanĩra o mĩhang'o-inĩ. Koroko ndĩkĩtwo rĩ wakwa no tũrĩonanĩra. Kuona wendo ũyũ witũ thire, wendo ũyũ wa kwĩhithanĩra. Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage. Nĩngũigua ruo nĩngũmenyera tuonanagĩre. Wasana wa Kudus nakuona sana. Paul Gazi wa Kerigiti nakuona sana. Jackie Mwambo nakuona sana. Mike Mugera, how are you doing? Salimika sana. Nancy Tagwatia niĩ ngwĩtage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ. Nyararita weta njokeria ngũria wĩtagwo atĩa nĩtage. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũnjoke. Ngoro wathekia niĩ no theke, ngoro yakwa ĩcanjamũke. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Kuoneire harai ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi. Ndona ũthaka waku ndamaka, ndaigua ta ingĩgwa thĩ ta iga. Ngũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke. Ngoro wathekia niĩ no theke, ngoro yakwa ĩcanjamũke. Wĩtagwo atĩa Karo. Etagwo Liz. Kuoneire harai ũkĩingĩria kinyũkia ta mbarathi. Ndona ũthaka waku ndamaka, ndaigua ta ingĩgwa thĩ ta iga. Ngũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke. Ngoro wathekia niĩ no theke, ngoro yakwa ĩcanjamũke. Wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Facebook Live mko na mwana wa Inoro FM. YouTube tuko Inoro TV, TikTok ni Inoro TV. Good morning, maheni. Good evening. Rikana pesa siaran pesa maisha nendera ko negeria pay bill number 525241. Account Endia no miana ndukaregeria hau ukoinia tari hindi tuonanaga. Kenyona Kenya cianagira ndandari nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria. Maendia no miana ndukaregeria hau ukoinia tari hindi tuonanaga. Kenyona Kenya cianagira ndandari nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria. Ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndari ũinĩ wakwa nĩ kĩheo.
munyaka wakutungaga mundu riri ndarie Negereria Keria gĩaku baby Shwa shwa maedia no miena ndukaregeria hau nguku-inĩ tarĩ hĩndĩ tuonana kenyona kenyo cianagira ndarie nĩ thengio na nĩ kũngirĩrĩria ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie ũnyuĩ wakwa nĩ kĩheo munyaka wakwa ũtũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie kĩrĩa gĩgĩakũrĩria nĩ nyendete kũina mũno ndekũtunie nyine na wĩtĩtonia ngunyĩre ngita thome ngũre ndege ndiganĩra ndiĩ mũrũri ũtaiguĩkĩte kũna ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie ũnyuĩ wakwa nĩ kĩheo munyaka wakwa ũtũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie wewe kaĩ thĩ nweta kĩrĩmo agondicũ wa njũgũ na ndũkeũndarĩrie maitho makwa mena njereri kana ũrĩa nĩ ruci mũirĩtu ndĩrendete mũno nginya ngaracĩria nĩwe ũrĩa kĩara-inĩ mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkie mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkie ndũnyitĩrĩre ngũigua thiũrũra kangũng'a ũkandicũndirĩnya wanjĩta maiperi ndũnyitĩrĩre ngũigua thiũrũra kangũng'a ũkandicũndirĩnya ndagwĩta ruce maita merĩ anjikĩria maboga arata hasi wĩnjagĩkĩraga mũkebe-inĩ na kari kakũinya mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkie mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkia ruce ndiretĩkia atĩ we ndũranyitania ona weretherwo mĩeri ĩtatũ ĩroka tũrarĩ twĩke ũhiki ruce njũke na mbete ngwĩkĩre mũthenya ũcio njugage nĩ ndakũhikirie mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkire mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩ aragũrũkire imagine ũthiĩte kũhikia mũndũ akagũrũka Ngai no nyende ũtuĩke mũbango waku ngũthĩnjĩre tũcokano na nyambura ti wendi waku wa kũnyona ngĩcaya we wombire thĩ nyũmbĩra wendo rĩngĩ Ngai no nyende ũtuĩke mũbango waku ngũthĩnjĩre tũcokano na nyambura ti wendi waku wa kũnyona ngĩcaya we wombire thĩ nyũmbĩra wendo rĩngĩ wokera wandigire niĩ ndaringĩrwo nĩ arata ndiamenyaga nĩ ciakwa makũheaga wamenire ũnyonaga wana kĩara korwo wamenya ngoma iria wanjĩkĩrire ũrĩa mwena wa Inooro TV nĩ kuna mwena wa YouTube na mwena wa TikTok na Inooro TV thikĩria ngoma ndekĩrirwo kamithi gaku karĩa gatũire gwakwa ndĩkanungagĩra o ũtukũ itanakoma nĩguo ngĩrota ngarota tũrĩ nawe mbũgĩ cia wendo nĩma nĩ wangũrũkirie tusome comment nisome comment kamithi gaku karĩa gatũire gwakwa kamithi gaku karĩa gatũire gwakwa ndĩkanungagĩra o ũtukũ itanakoma nĩguo ngĩrota ngarota tũrĩ nawe mbũgĩ cia wendo nĩma nĩ wangũrũkirie nĩ kũgũrũkagĩrwo gĩa biũ twende harĩ kambai kandagacuririe gwakwa kũrĩa ngomaga ngona ta tũrĩ nawe ndĩkeumbaga ngaigwo nĩ akanyitĩte ngai manjini tarĩ wendĩra biru cio rĩu nĩ nginya maũndũ ma ũtaimono icio nĩ ndũka nĩndecirĩtie mbĩbi no njũke nguone ngĩoya mũgithi njerekeire ya Mombasa ndakũhũrĩrwo kiuga njũkĩre Voi nĩ wonire ongi no kĩiganĩra Mombasa wacha tuangalie comment zenu nĩndĩharĩirie mbĩbi gũkũrekera marĩa ndaneka orona niĩ ũnjoere tiga kũnjĩra nĩ wonire mũkwendi ndangĩiyũria wendo ũrĩa ndakũheaga Merimiano nakuona sana, Simon Moshai nakuona sana, Erasto Ngatia baba yetu nakuona sana
nende sirĩtie baby no njoke nguone ngĩoya mũgithi njerekeire ya Mombasa ndakuhũrĩra kiuga njũkĩre Voi nĩwonire ũngĩ no kĩiganĩra Mombasa Tena sana. Mombasa tiroraya nĩkĩ kĩega wonire gĩkĩ ũtangĩona gwitũ gĩgĩtũma ũndige nĩ maĩ maingĩ ma iria mbũti kana meri nĩ maikomo na bibi tandũ oherera-inĩ Wokera. Twende sasa. Baby no nyende ũgũithagũithie Kimburi ũthikĩrĩrie ũmenye ndirĩ njangiri ũguo maugĩte tũhuthia tũu twa wendo rĩu tũrĩ akũrũ rĩu tũtitũirie wana Wokera. Grace kama unakuona sana. Willy Mwasi nakuona sana. David Ongle Pesa. David nakuona sana. Unataka mwana baba makobo kinakuona. Wokera. Kuoneka Evelyn niache tiga kũhĩtũka ũtangeithĩtie ndũgamĩte nĩwe ngwetereire nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani Wokera. Kundora uru kuereria switi ngwire ciugo igĩrĩ ndũire ngũrĩragĩra kuonete maingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira nĩnguonete maingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira tiga kundora uru kuereria switi ngwire ciugo igĩrĩ ndũire ngũrĩragĩra warũgama haraya kuereria switi ngwire ciugo igĩrĩ ndũire ngũrĩragĩra warũgama haraya reke tũgeithanie tondũ cia mbũri nĩ yake icirano ngũigĩire warũgama haraya ũka tũgeithanie tondũ cia mbũri nĩ yake icirano ngũigĩire Wokera. Aetagwo Elijah. Dagĩtarĩ. Ndũtige kũinama ndũrore na gũkũ nĩ niĩ ndĩrakwarĩria tiga kũmunya nyeki tiga kwĩyunanga ndũrore na gũkũ nĩ gũkũma rĩu wone ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira George Mwangi wa Raisi. Tunaenda zinakuona sana. Julia Wothe anakuona sana. ndũtige kũinama ndũrore na gũkũ nĩ ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira tiga kwĩyunanga ndũrore na gũkũ nĩ ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira Etagwo mapenzi maneno. Yori wake mena nakuona sana. Grace kama uwe mwana wa Dubai nakuona sana. Aniko inyumborera kĩrĩa wendaga tondũ karĩtika ngoro gakiunago no mwene ndũkamenere ũkĩa tondũ gũtirĩ ũtetha na ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga Kadash Monga inakuona sana. Salimika sana. Na usalimia wanakatiriri wote. Aniko inyumborera kĩrĩa wendaga tondũ karĩtika ngoro gakiunago no mwene ndũkamenere ũkĩa tondũ gũtirĩ ũtetha na ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga Kama Utaiga nakuona sana. Chege Wanjoki nakuona sana. Suzy Nje. Maina Watu Bros. Monde wa Kayole ni aje. Uciaro arĩ mũciare na ti kĩgathĩ mĩtugo mĩega ya ũgima na ningĩ kwaria wega njita kiugo gĩkĩ ngũhe na ndũkere mũndũ menya gũka no rĩrathĩ ta mĩrĩo yangĩ akũi Wokera. Agaithie Buragia. ndũraga ngwĩraga ũkũrũ ũrĩago nini kũrĩ mũthenya ũkahutio we njoĩ na ndũigue thithi tondũ riri ũcio ũrĩ naguo noguo cũgu arĩ naguo tondũ riri ũcio ũrĩ naguo noguo cũgu arĩ naguo Onume rĩu. na wakũra nĩ wakũra na ti
ndaririkana atiriri ekimona giendaga sister yakwa gikiraga sister yakwa akitukaga mwiri we witie biũ we cucu wanyu arĩ hau amatua akenja karima no rĩu aramatua makaragana ndũragangwĩra gokũ rũrĩago nini kũrĩ mũthenya ũkautio mũnyendi na ndũigue thithi rũri rũcio rĩ naguo thũguo arĩ naguo na wakũra nĩ wakũra na tirĩ habiru niona ndakũra mudi no ũrĩa ienda sana ira hawa nyina ndũgakunywo nĩ mĩkunjo na ningĩona ya gũkunya nĩ tũkuoneria mbere no citacia tarima menya nĩtũgũcirĩra mbere njohero kĩndũ ndigĩte wokera nyina kunga kahora ngui cianyu itigakũge gũkauga nĩ cinjũĩ ngoma nĩ mũthogondania nyita wega ũnũmbie wega were mĩcega-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ. Wasi one time nakuona sana Jaramogi Komba nakuona sana Edward nakuona sana Kuma Keno nakuona sana Tata Beretta nĩ maingĩ moru ndanona ndĩthũgũrĩa wendo ũyũ na mũgũnda wagĩirio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunya ngũ nĩ mĩkunya na ndora mwĩrĩ ana tandũire ndũaga na pusi aĩmini kanyau ati mimi leo nakaa Buragia. Mtu wa kamera hebu niangalie nakaa Buragia. Jumamothi erarĩ ho thigũkũ ya Njamuri gũkonyoke mũrĩu akiuga nĩegũtha kondũ maigoya-inĩ ngwetereire baba wanyu atũgũmĩire ta kũmenyana ndiaririe moto tena sana. Jumamothi erarĩ ho thigũkũ ya Njamuri kwanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtha ndĩmũigoya-inĩ ngwetereire baba wanyu atũgũmĩire ta kũmenyana ndiaririe Ikemora bara amake arĩ ũko chunga sana twakinya mũciĩ tũgũtũma Kamau aca twakinya mũciĩ tũgũtũma Iga ndagĩtarĩ bacitari taya ndiwa ikiwa mabebe-inĩ natũmire njoĩ witũ akaikĩra ng'oma arĩ na maũkĩ mondo. Nicholas kama unakuona sana Mary Melissa nakuona sana Devi wa Timboro how are you doing Philip kama wazima man twakinya mũciĩ tũgũtũma Macharia ndagĩtarĩ bacitari taya ndiwa ikiwa mabebe-inĩ natũmire aruma baba Saroni witũ akaikĩra Njoroge arĩ na maũkĩ mondo. amenya baba itu arĩ ndagĩtarĩ amwĩta pastor andũ othe okani wĩkena gĩkeno nĩ kĩa mwana ndigoi akĩgĩa mũka ndirĩ baba ndirĩ maitũ ni arata manjiarire na magĩkua ibu arata gĩtigo na cũcũ witũ ĩ wa kunga cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ Ngai ĩ baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wa kunga kunga cũcũ ĩ wa kunga wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. etagwo LJ mũirĩtu ũyũ mũirĩtu ũyũ turagia Buragia mũirĩtu ũyũ uga baba nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa ũitũ ikara ũrĩage ngita cwanyitwo nĩ ihoru ũkamũruta cũcũ arũmwo nĩ thura ũkamũruta ingĩmũrutania niĩ ndona ciri ngĩmwe tũkagayana ĩyo nĩ thuya Ngai ĩ baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wa kunga cũcũ ĩ wa kunga wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. omenye cũcũ wanyu waga kũhe mbeca cũcũ anyitwo nĩ thuya karega kũmũruta agakaya nĩ ruo mũirĩtu ũyũ Buragia mũirĩtu ũyũ nĩguo mbugi mũcuba ũririkana mũciari ndagũciarire
Kiugono kana nyito ihene kĩrumio kĩrumi kĩa rĩmwe gĩkĩrĩte kĩa irima Engai baba ũteithie nico ateithie cũcũ agakunga akunga cũcũ agakunga irake nĩ mũnene nĩngamũrĩhonoke Okera. Sha. Mwana wa TikTok na Inoro TV, mwana wa YouTube na Inoro TV. Good morning, good evening. Sigira kule mwana wa TikTok, mwana wa Inoro TV. Mũbĩa kuma nako ũrĩa watũnyitithanirie nĩguo kĩatũtigithanie mbete no nĩ ĩnogetie kĩara we mama mbete no nĩ ĩnogetie kĩara Okera. ĩkamba gũcemania na nduba ĩũtu andũ a gũcemania na kĩrimũ na gĩtira menya nĩ kĩrimũ wenjoĩ na gĩtira menya wĩkĩ Waisraeli na kuona sana mretago Ian Maina wa Dumbe na kuona sana Evangelist Haron Mogore one modhujia Nikaba gũcemania na nduba ĩũtu andũ a gũcemania na kĩrimũ na gĩtira menya nĩ kĩrimũ emwendwa na gĩtira menya nĩ kĩrimũ ndomĩana gwĩka kwamba njige Jesũ thĩ nyambe ngũtungatĩre na njuge nĩ ndaimono ndaũra ona Ngai ndenda rũtũrĩko emwendwa ona Ngai ndenda ndarũtũrĩko kwamba njige Jesũ thĩ nyambe ngũtungatĩre na njuge nĩ ndaimono ndaũra na nĩ itungata rĩtarĩ ihũthũ ona Ngai ndenda rũtũrĩko emwendwa ona Ngai ndenda rũtũrĩko Ian Maina na kuona sana Wahome wa Gatanga na kuona sana Magi Waithera na kuona sana Manu Mbogwa na kuona sana good evening Ndingĩkorwo ĩtĩtie ngiuga nĩ wagiragia itũra rĩrĩ ritũ riure mbura nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi we mwendwa nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi Ndingĩkorwo ĩtĩtie ngiuga nĩ wagiragia itũra rĩrĩ ritũ riure mbura nĩ ciĩko ikĩrĩte cia mũrogi we mwendwa nĩ ciĩko Evi wa Timboro na kuona sana mũndũ wetagwo Jose Karis wa Juja Mato wa Gĩkũyũ Gatune na kuona sana good evening Rika ndĩrakonegereria mbeca cia rembesha maisha thĩinĩ wa paybill number ya 52 ĩkĩmona mburaga na nyongano ĩrĩ ng'ondu ũkiuga nĩ kũrĩa iria rĩa nyũkwa ĩwongire ũrĩ mũnini Cokera rĩngĩ ũrĩ ũndũ na ĩkĩmona mburaga ĩna nyongano ĩrĩ ng'ondu ũkiuga nĩ kũrĩa iria rĩa nyũkwa ĩwongire ũrĩ mũnini waciarirwo na mathĩna mburaga ĩtũkĩrerwo na thĩna waigana ndũngĩona ciari aku rũgeni nĩ kuona ũrĩ mũgima Tea mũciari mburaga wendo imira na igũrũ Okera mũciari nĩ Ngai yaku yakerĩire kĩa kĩu ũnyitĩte Wilson Kirago na kuona sana Wilson thank you Kamaro wa Lucia niache Risto Ngatia Jose Kadi Shwa ĩkĩũra kĩarigio rũĩ kũna mburaga ĩkiuga atĩ nĩkĩo kĩaringia Okera ĩkĩũra kĩarigio rũĩ kũna mburaga ĩkiuga atĩ nĩkĩo kĩaringia ĩkĩonje kĩruma mũiyũria kũigua tĩĩni gĩoramia kĩraro ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya mburaga ĩndĩ mũcamba ekĩirwo Okera baba na maitũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũkainũkia ita ĩtea mũciari mburaga wendo imira na igũrũ mũciari nĩ Ngai yaku yakerĩire kĩa kĩu ũnyitĩte Macharia wa Wairimu na kuona sana timu yote ya leo family wacha nishughulike ĩkĩũra kĩarigio rũĩ kũna mburaga ĩkiuga atĩ nĩkĩo kĩaringia kĩonje kĩruma mũiyũria kũigua tĩĩni gĩoramia kĩraro
Ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya mburathai mũcango ekĩirwo Joshua wa Macharia baba na maitũ marĩ na mwĩhoko nĩ ũkainũkia thome Tea mũciari mburathai wendo imire na igũrũ Mũciari nĩo Ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte ririkana mwena wa Facebook na Inoro FM, kuna mwena wa YouTube na Inoro TV na mwena wa TikTok na Inoro TV na tuko live by the way. Reda kuingira thome comment. Ndĩra kwendete mũno mũno nyani ngaremwo nĩ kũrĩa na kũnyua ndageria gũthiĩ toro ndingĩona na ndageria gũthiĩ wĩra ũkarema wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũĩno nyũmba ndũkeite aciari aku nĩ marega tũikanie koguo nĩ arega mũndũ atuĩke akwa na ndarora irona ena gĩtũmi nĩamunĩka kaũndũ tũiguithanĩirie wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũĩno nyũmba ndũkeite Nakuona sana Maureen Shi, nakuona sana Nindora. nĩndĩratũmĩte agũri kwanyu mũciĩ thogora merire ndĩnangĩaria nao mwendwa ndĩratũmĩirwo endimeni ĩro ingĩkono kũu nĩ kanyanga wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũĩno nyũmba ndũkeite Bendi wa Mogo nakuona sana Carol Nduta, Samgash, Suwanax, nakuona Grace Diga. Kariuki wacha ni kama gikanyoike. Yeah. aciari aku nĩ marega marega tũikanie koguo nĩ arega mwendo atuĩke akwa na ndarora ndirona ena gĩtũmi nĩamunĩka munĩka ũndũ tũiguithanĩirie wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda cokia mũĩno nyũmba ndũkeite Isaac Grace nakuona sana mwana wa TikTok Inoro TV Queen Esther nakuona sana. Waida kaka Smart nakuona sana Queen Esther. Nakuona sana mwana wa TikTok at Inoro TV. Ina Inoro TV TikTok. kamwana kanini gathirange ndirĩ mĩtugo mĩũru aramenerake onenda kĩoyo kĩremba nĩ nguo amenye ndirĩaga mbũri ya gũkua wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda switi cokia mũĩno nyũmba ndikeite Keite. Joy cokia Niĩ mwĩndo nyũmba ndikeita niĩ. Ya, otajoi. Ndeita nĩ ũndũ wa mũndũ. Akorio ndiĩtagwo wa Macharia. kũririkana wanjĩra ũrĩa twendanĩte ira mwega ngamwaga thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama nĩkĩo none mũndũ agĩthiĩ akĩaragĩria njĩra-inĩ ati kwenda nĩ thĩna angĩ nĩ ũkuĩrwo angĩ nĩ koragwo na magerio maingĩ Nakuona sana Wilson Kirago, nakuona sana mũndũ wĩtagwo Dennis Unique, nakuona sana Dennis Unique, wewe kũrĩ mũthenya wagimia tũthiĩte gũcera inake pikinikia wendo tumeo twerekeire tũgĩke ũiki tondũ wendo witũ twendanĩire cukuru tũgĩthoma kũririkana mbeca cia gũbanga ikia kombete wĩra-inĩ harĩ mũndagĩtarĩ na nĩ kwendia thuku wenda gũrĩti harĩ
tu ndagĩtarĩ na nĩekwendia thubu wendagwo rĩti. Nĩtwakinyire Ibatana na tũkĩingĩra rũĩ tũthake nakĩo kĩng'ang'i ĩrĩũka kĩrakaire mũno hĩndĩ kũu gĩkĩgũtha mbũti twerĩ tũgĩikio rũĩ twĩna mwendwa gĩkĩgũtha mbũti twerĩ tũgĩikio rũĩ. Watu wa Facebook ni sawa. Bado inania imwita mberi akĩgeria kũngaĩra timona ndakũgũinda gũtigana noguo ngĩũra maitho ndaririkana wanjĩra nda yakwa. Okera Paul Njoroge sawa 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 sawa. Natasha ni sawa. Diana Metugo, how are you doing? Okera Gracie Kamau. No sana. Tumwari wa mũirũ niĩ mami nĩ mũmaku mwendwa kũrũga njama mĩaka etangua kanuma irumi njũru iria nitangĩgweta akĩnjĩtaga thata atĩa mũndũrũme. We mwendwa ngĩkũhikia warĩ mwatũre matũ gĩgũtwara Kĩnyata mwendwa gĩtumo matũ na ngĩandĩka mwarimũ mwendwa gũthomithagia tondũ arĩ kariko iria cia kahũa-inĩ. We mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana arĩa twĩnawe kahũa-inĩ tũgethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiura ona koriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarinĩ. Okera Ankonesh na kuona sana, Dodiki mama na kuona sana, Monica Shuru na waona sana, Benson Kemani Priscilla wame Ronekere ukai Junior Moss na kuona sana, Benja Wanjui na kuona sana, Kadeno Juni kwa gĩtĩ-inĩ gĩaku we na korwo nĩ ndahĩtia ndario njĩra tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndingĩndona ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro. Wambere ngwendeire kĩo gĩaku we na ciĩko ciaku njega na wĩgĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie wonage wĩ gwakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro. Ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda. Ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda. Wahĩtĩria ndakwĩra ũkaiga cori mũciĩ ũyũ witũ ũtũre na mĩthing'i nĩguo wendo ũyũ witũre na mĩthing'i. Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro. Shamara David Ole pesa na kuona sana, mudo wetagwa tuna Mike Joki na kuona sana, Chris Mwanza wa Ndongo Adano Junior Lucky Girl Sherry na kuona sana, Wilson K Njoroge onjeraga weterere tũrĩkie cukuru ũkatũhikania ndiretĩkia maitho makwa kandi ĩno nĩyo ikĩũra njĩtĩra nĩ ũrahika ndiretĩkia kandi ĩno nĩyo ikĩũra njĩtĩra nĩ ũrahika thioike na nĩ mũndũ ũmenya twathiĩ nawe thioike Yeah. yoike no nĩ mũndũ ũmenya twathiĩ nawe. Chris
Alex Moreithi na kuona sana. Wakweru nyanjiraga ni monago na manisa imota unio waine ngakira gitumi moneto na manisa imoti uru ni wathiomo ngakira gitumi moneto na manisa imoti uru ni wathiomo thioike thioike no ane munio menyetwa thioike ndaiga thioike joy thioike no ane munio 1 2 3 mata. Ado, watu wa Facebook wananiambia nifanye kitu, alafu nyinyi mnaanza usijui kuniambia nini. Watu wa Facebook nyinyi si nyinyi mnaniambia nisijui nini. Ukaelije eni kana kamera gaku uigua andu uria marakwira guku Facebook ati huyo kweli huyo ni daktari Ndana gukorwo mu ndagitari. Urorio kana we daktari ati huyo kweli ni daktari. By the way, Facebook isi nyamu ciothe. Isi ciothe. Ati Joy woragia uyu ni ndagitari ena mundu. Wina icio ciothe so ithe ndurathoma. Nigucokia inbox. Cokia kamera nero eno. Aratha muranyenda. Eno. Kamera nyumbani ndio hii. Aratha muranyenda. Ona no uke haonekane wega. DM me. Ona no erohete hau. Hindi wengi nigoka na kabuti. Kini. Na nigoka na stethoscope. Nigetha magetikie. Ati stethoscope. Nigoka na gathikiriri ka ngoro. Getago? Stethoscope. Celestina. Tigana nayo ni stethoscope. Wege te gastetho. Ni gastero, ni gastero kanyamu kau. Andu ni makenio muno makiria. Thank you. Na hena rwimbo rwaku marenda wine na kanua. Ruriko. Ni unduite korasio. Ni unduite ngombo ya wendo yo ti mundu huraga no hurire message iratuma nduonaga ongihenagia no twendaine haria ngoigite ani ndingikweheria njigionge kiria ngoigeire ndari ndingikugayania nonge wene wanyingerire tangu onoke ni fiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge. Good geithia andu ta aeri uguo ha mitambo-ini Inoro TV Inoro FM no kimirore waigua ithaa igima ni riathiro riathira imagine ningo ndona ta ndaka 10 asalimi itana kinya nginya nyimbo I know ndaina nyimbo ithano tutarudia hiki lazima irudiwe yes. lazima kirundio kilimbiwo riu ri gutumitwo ngeithi nyingi muno na nginya ngino marahurira guku riu ri tondu yota kumageithia mamari othe ageithia kijumla rekende mageithia kijumla tuthiete ngeithia andu a muci haria Kamira Village na andu a muci gwitu Kamira Village ni icaga kiothe handu ya ruma na nje ciakwa yothe nginya nje cia nduthi ya Maragwa ijo ni thikiri ni njete ni hau ni sawa na nje ciothe ya Murang'a yes na nduthi haria na ndikwenda kuriganirwo andu makahura haro muno andu marutaga wira kuria Murang'a level 5 hospital na niyo mamitaga general aria murutaga wira turutinage na nyoyera kuria ni ndamugeithia muno ni mukunjirita nginya beithi cianyu mambire ni ihiga Madam Alice Madam Caroline na andu ingi acio marugamirire andu acio othe na mashabiki makwa mothe handu moro ni ndamya muri ingi na ndingihota kumutambura muri othe family ki my mom etagwo Grace Kamau ako nikumugwetete na Dubai well represented ni ndimendete muno na nindiriuka ndaci kundu kuu ngai akinyaniria mahinda mamwanya ko Dubai gai to guku gai amitu ajitha tu wathi ugeithanie muno na God bless you sana na ni raina wega muno makiri it has been my dream I know Joy, by the way I want to thank you. Good, congratulate you. No, only congratulate. I want to thank you for this opportunity. It's been a dream. Yeah. Ngangana muno guka kwa Inoro. Ndamya asa nini iki muno kuria ja. No muthenya muthe ngaiega nini njuke nyine. Karibu sana. Ndake na muno ginya ni Madam Alice niko ginya kana kau. Na jesi yakwa yothe. Niguo murathimitwo muno ni Ngai. Ndunageithia ginya arwaru. Wewe wathio mathondeke no matibue. Arothe me ward 6 geithika na casualty. Turoka rucio kuma muda na ndagitari. Ni ndambia ga segment kage ka mwena uria etagwo Elijah rucio turathie nake level 5 ni level 5 general
Aria othe mekuria level 6. Level 6. Asa ward 6. Ward 6 Ward 6. Tunaenda huko. Tunaenda huko. Na madagitari mothe ma Murang'a Hospital makigeithike muno makiria Yes, yes. na andu othe a Murang'a of course. Yes. Tuma na muini ungi na kamuira ngureheire muini twendete muno makiria mundu wetagwo Peterson Irogo ni ndirakuona ni wari mbeca. Ai. Omothe Facebook twikure mwena wa Inoro FM, mwena wa YouTube na Inoro TV, na mwena wa TikTok twi live Inoro TV. Na comment guku ciraka na mwaki. Ona guku ri. Ndirakwira guku magithanitie muno. Ona by the way andu aria othe Kenya bejo kanya gaka. Andu aria othe matumaga show ino itu ya mugithi. Yes. A trend. Ndiramona muno makiria kina Melissa mundu etagwo Nyandarua boy kana ni Nyandarua ndiririkana acio othe nitumwendete muno makiria a TikTok aria mutrendithagia show ya mugithi. Yes. Nigukorwo ndimwandikite handu ngicokereria na ningumutambura. God bless you sana. Yes. Ndugito introduce baba. Riu muini uria twinake utuko mothi ni muthuri twendete muno, jamaa ya nguvu sana, etagwo Kajoni. Karibu sana Kajoni. Nduge mu introduce ndakabe kwaria utangi mu introduce utarorete kana macini ni iraria kai mutanga aya ni guthiaga macini pianist marurumie piga kitu eni karibu mutagadio gita hebu fanya ndui kabisa. Kajoni. Mwisho wa reli. Karibu sana dadi. Andu magwetereire muno Kajoni. Awa Murini. Ajeni. He handu hetagwo haria gacagi-ini ndirakwira abubu me hau Jerry Rasta chairman Kamau Maju Kimwa Uba Joani na Martha. Marauga Kajoni yuko wapi? Karibu sana Kajoni. Iende sana. Yes. Twende kazi. Mwai. Tony pianist. Mudana sidaiga ngwanirire kiwanja Ukare uwe wendo ndina gongoro thini Leo we mami maritika manogia Magatoti goko twe umirije na tulioko We mbageria ngare kaora mbureki Mami waora kisingariri kana We mbageria ngare kaora mbureki Mami wahora kisingariri kana mariganire Rode rwendete muno Dance wewe Ira ngwendeire riu ningumburira muingi Mekare moi batige kuyurira iguru Metugo yaku na wenda thene kevoko Tigana nao ekanwa marando kyavure Weina rikoro waiganira mohuko Mami diage nawe dako misingo ngeikue Weina rikoro waiganira mohuko Mami diage nawe dako misingo ngeikue Hapo sana Tramaik Joki na kuona sana Franco the Sisi Design na kuona sana kama uko Mange Racho Mwangi na kuona sana Peter Karoko Jeff Kiga Nyamagereria ndumana imengi ukakonyu Nametina mingi nyoka vinda nona twenawe Injeni nashimegere ndalita kuonete Goraga ngorona mwere yakuhingo meoni Weina rikaro vevarango gerage Mami ikeno gaga Donde ikiona gaturio nawe Weina rikaro vevarango gerage Mami ikeno gaga Donde ikiona gaturio nawe Utamu wa solo Yo wengira ngoronda riuri magerio Hingaga macho yario yandutigana nayo Omuthi mekwaria shitoro cio manoge Ngoro-ine yakwa ndukariganira nginya tene Weina rikoro wingoro tumwonguo Mami ndigegekire ngiathiage turio nawe Weina rikoro wingoro tumwonguo Mami ndigegekire ngiathiage turio nawe Henry Maina na kuona sana Esther Mondia Mogai Samuel na kuona sana Duncan Mbatia Mware wa Waithera Ken Kairo na kuona sana Nyambuke Nyanjui Boke mtulivu Balike
Thikiririe miario yaria megwiri Neo imami Moragia tungitigana Omuthi mekwaria cito rucio manoge Ngoro-ini yakwa ndukariganira nginya tene Waina rikoro roketine matatu mami Kathie kwa mwerio Yere orere menye ningwenda Waina rikoro roketine matatu mami Kathie kwa mwerio Yere orere menye ningwenda Wena wa TikTok Inooro TV Maku Mushangi Joy salimia mama kiwa Embu Kido waingira ngoro ndari uri magerio Ingaga matu miario yandutigana nayo Omuthi mekwaria cito rucio manoge Ngoro-ini yakwa ndukariganira nginya tene Waina rikoro ibara ngugerage mami Ndikinogaga ndondo ingionaga turio nawe Waina rikoro ibara ngugerage mami Ndikinogaga ndondo ingionaga MCA Kazoro kuona sana Josh Mwashi na kuona sana moto Dragon mic testing Tore Moro sana Oyo wa gita ni aragenia Oigai Ye maite dale wale na mukauga ni mwana dale wale Ke dale wale na mukauga ni mwana dale wale Ke dale wale na mukauga ni geina dale wale Yuka neka Yuka nake Eshaka na uraigwa Owa sana Mark Adams na kuona sana Salimia Charles Kimani Joroge Rick kama Wanjiro Francis Tiongo Simon Derito Antoine kama Udirago Elizabeth Iwara Kidaniel Mikael Dongo Higa na kuona sana Danis Mwenda Moremi Mase Mumbe Ngovi na kuona sana Fethias Monene Kelvin Mwaki Maina Yoka Era Wishawarari Dancers wangu Thanda family Nanyitire thimo yumite na nyuke Oretwane jogona tumetwane gashagwa Todieto kama inere tondo matirwera Era kiario engita tukama ikeno Ya mundo mwethiagiro gutukani tudi Ya mundo mwethiagiro gutukani tudi Wekinya tirumu tokyoya shananyu Togediera varanjero kabiti kinya sagana Twakinya karatina ngeigwanda misi moshe Twakinya narumoro togishukiria mugima Akekiaria njuragie kajoni ture kinyari Akekiaria njuragie kajoni ture kinyari Kiri maundo mama gegania Ungethoma geography ni kuikwite thiereire Tauni rugare riganye na Mount Kenya Ungethoma history ni tauni ya mbire Ageni maimagarura ya magacera nanyu Ageni maimagarura ya magacera nanyu Rikiagokia kiaria kirorio ya thingido Riria kinjira no nginya menye gwakerikie Airetu angeko uno maitho manyunagera Ririgo ngothie na una niguo mathakarire Mere nituthiriki ni oranyitirio geni Mere nituthiriki ni oranyitirio geni John Rikiagokia kiaria kirorio ya thingido
mbere akinjira no nginya menye gwakerikie airĩtu angĩ kũu no maitho manyunagĩra ĩrigwo ngũthiĩ nao na nĩguo mathakarire mĩrĩ nĩtũthiĩrikie nĩ ũranyitire ũgeni mĩrĩ nĩtũthiĩrikie nĩ ũranyitire ũgeni agĩkonyore Ganjukire tũthiĩ ngĩigua ndagũthagũthwo ngĩrwo nĩ harĩ mũthuri ũrenda twarie igĩrĩ ngĩonererio harĩa arĩ ngiuga mũgambo ndũiragwo ndakinya harĩa arĩ ndonire tarĩ mũmaku akĩnjĩra ikarathi we ũcuba ngũgũrĩ akĩnjĩra ikarathi we ũcuba ngũgũrĩre shomora shomora Dawa kwarangia kĩnjĩre tagwo gatheru agĩũka mũthuri ũngĩ njoroge ithe wa Shirwa kĩnjĩra gũkũ nĩ na nyuki mũico wa reri waga gwĩcunga ngwĩre o gũkinya mũico ta amũgĩ nĩ mũtare ona ikũmbĩ-inĩ no ũrĩre mũgĩ nĩ mũtare ona ikũmbĩ-inĩ no ũrĩre wapi kelele ya Kajoni wewe Eno yana nyuki akago miaka ya tene nĩũhĩndĩ kuma kwao yenda gwĩkinye mĩrũ makinya na nyuki maisha makĩagĩra mũno njohi na iki na ikeno mĩthembe kĩingĩha nayo makwĩkiurare gĩgĩkinya mũthia nayo makwĩkiurare gĩgĩkinya mũthia Kajoni Eno yana nyuki akago miaka ya tene nĩũhĩndĩ kuma kwao yenda gwĩkinye mĩrũ makinya na nyuki maisha makĩagĩra mũno njohi na iki na ikeno mĩthembe kĩingĩha nayo makwĩkiurare gĩgĩkinya mũthia nayo makwĩkiurare gĩgĩkinya mũthia Jewo Yeno ngũthiĩ kũheheaga na mambere Ũthiĩ no ngũthiĩ kũheheaga na mambere Mĩrĩ nĩtũthiĩrikie nĩ ũranyitire ũgeni Mĩrĩ nĩtũthiĩrikie nĩ ũranyitire ũgeni Avangeonera gũkĩra ndũre njĩragwo Nayo makwĩkiurare rĩgĩkinya mũthia Nayo makwĩkiurare no ngũthiĩ kũheheaga na mambere Mĩrĩ nĩtũthiĩrikie nĩ ũranyitire ũgeni Mĩrĩ nĩtũthiĩrikie nĩ ũranyitire ũgeni Avangeonera gũkĩra ndũre njĩragwo Nayo makwĩkiurare rĩgĩkinya mũthia Nayo makwĩkiurare Kansala Moreithi na ũraigua Oi, gai. Ogo kareko.
yonite mathina omondo ni ari mathina mak ona mundu akiareria ti kwenda mane mathina ona thina wakonyita gutiri undu mutangika ona thina wakonyita gutiri undu mutangika burada Kajoni karaoke. Utaenda menyaga kerita Utaenda menyaga kerita Kevuto wera pira notisi Nina wasiana rendi vitari Akera nina ndiogeuka nyarenda pesa chanyo Ashiaga munya murango nyombe tigweri kiberi Ashiaga munya murango nyombe tigweri kiberi Tudi Okera. Ore mwana wa TikTok live, mwana wa Inoro TV. Nataka kuingia huko. Rika na mwana wa YouTube na Inoro TV, Facebook na Inoro FM. Tuko live sasa. Utaenda menyaga kerita Utaenda menyaga kerita Kevuto awera bila notisi Nina wasiana rendi vitari Akera nino ndiageuka nyarenda mpesa chanyo Ashiaga munya murango nyombe tigwere kiberi Ashiaga munya murango nyombe tigwere kiberi Tujiko Kegeri agodhie kwaria na rata Kegeri agodhie kwaria na rata Nyonekana no majike kendo Arende okete matinge teiriria mundu Akwa mushie kebera thina no takiriri Engiona njoi mubango kajoni daotago Engiona njoi mubango kajoni daotago Kwa nirina Sha mwana. Joy, mimi nataka huyo wa Mareve. Wewe Suzi wewe. Kwani juma ya mwisho wa mwezi Kwani juma ya mwisho wa mwezi Nandwa ingene matomana ga moshi Kiroko tene ndani karioko Litenji ya mukoroine na gengera musamari Na geji setageteine kamwe na kandirishaine Na geji setageteine kamwe na kandirishaine tamudhi Etego Kajoni karaoke ndani ya Inoro TV. Inoro FM na ukumbuke tuko live. Kekaro ni mwangi wa mureidi Kekaro ni mwangi wa mureidi Injera ni akena ni kunyona Bia shindere ndotore mushi Iriko minisha fidi matano manyushukari Na wana watagoshoko kanjokera na maro Na wana watagoshoko kanjokera na maro Amagedye Kimombo. Sikia bezi. Tani, be honest. Letwale nando ingeturarito Era. Letwale nando ingeturarito Amondo akienda gotuma na moshe Temenya ndo mevatana geshagi Na maina wanguri ageuka kinengera ngirige Jomagia kiruta meri nengere nina mehote Jomagia kiruta meri nengere nina mehote ndakinya Etego Kajoni. Pike nywani achwe. Kesho hiwa stare na kuona sana. Gari atige tigire kure Gari atige tigire kure Yeshembi atoyo wadikahinda Wasi ndena mbesha shenemu Ini ushonginya Kenyatta korora Nina washian Ekora nyahiroro Dangenenge omironde Ekora nyahiroro Dangenenge omironde Eto inuke Echa usikie sasa. Back to back. Kuekelea. Madhuria yake ndio nilipa. Mundu wa kamera, Moreka baba itu. Haba.
next. Masani machache tena sana. Yetonga Wanyange. Pipi Solo, leo utasoma. Ile ndari mwana indara gyota mwana ajata mwana onangeshiria ta mwana enda hahukire enda gimarire yegea mutumia na ciana riu ndi muthuri oina itekweitha mundu wodia njigwe mundu uria ndanahitiria ahoya ndekere na mundu wanahitiria nenda murekero thuro wakwa wothe ndawiga moko-ini ma Ngai. Sio yangu. Sha. Kajani. Utangiohanira kana we urekani Ngai ndangikurekera maundu maku magire ikundo coke umire weru wanjau nikio ndaiga mundekere oina itekwitha mundu wothe njigwe mundu uria wanahitiria ndahoya ndekere na mundu wanahitiria nindamurekero thuro wakwa wothe ndawiga moko-ini ma Ngai. Ndingiohanira nie. Kaenda. Ifure mwama inakuona sana Diana Metugo. Simon Moshai wa Mora nakuona sana kuonekana Evelyn watu wa arakanera. Katika anake tokeigwa twino rugari tukihitaire tungamera ni ngoma ikia arienda henagia ngamera ni ngoma ikia nandia mahikirie ndahoya-ini mundekere oina itekweitha mundu wothe njigwe mundu uria ndanahitiria ndahoya ndekere na mundu wanahitiria nindamurekero thuro wakwa wothe ndawiga moko-ini ma Ngai. Shama. Yeah. Ona kede ko wana piano. Pipi Solo. Wekendi we. Sio dara moro tu we. Tuna. Wenye mnawatch kwa TV amuoni behind the scenes. Hebu ingieni TikTok live kule Inoro TV, muone behind the scenes. Oyo hiyo kole mwaki wa thitima. Ke Pipi Solo. Aikia ritho. Sidoke menya guthaka. Era. Tego kajone. Karaoke. Kena jui mambari tage dongori Kene ukawa kumuni Dagore dare kia washuka ne dari yako kia washuka ne dari yako. Joseph Gashoki, mtu inapiniwa. Dige
era Niwe watoma kera ikoga kwa geiteke Ningene aratomire mukebe ojeke Othokia muno ngomia yakwa yurite Binge murekia niteigone mwene nyaga Binge murekia oshukane ndani yakwa era Modhoni Kerubo na kuona sana ateka Johnny ana dance kama Yesu Kai Mwaria baba witoke GNF collection Waga shotonda Guthaitha gethongoni Nane ukakumudinda Guthaitha reketo inuke Keto inuke Kenya njui neto inuke Shamara Keto inuke Waga shoto neto inuke Wokerai Otige digi shekushia bako Otige kaya barati oshoro Ishine onishia taoni tire bigiri Hera ikoneke Mukevene guoshio Govia niwe orekia washuka tunuke Hekia washuka Kenya njui neto inuke Era Wokerai Ne wale amorire tene Nanige washuka Wendonekaga munyenya Oyo ne washuka Nanige ne Otuko ne otiko Reke tuona ne Arome ne kuonana Dige nanga jaiganira Arome ne kuonana Gudi kwa gudi Kaza iganira Kenya njui Mbari tage dhongori Karioka kumuni Dago na idare keto inuke Keto inuke Kenya njui neto inuke Keto inuke Oga shoto neto inuke Era Otige digi shakushia bako Otige kaya mbarati oshoro Ishine onishia taoni tire bikiri Hera ikoneke Mukevene guosho Govia niwe orekia washuka tuinuke Rekia washuka Kenya njui neto inuke Ati nani huyu anazungusha hapa kwa kamera Sio nyitagira goko Gokoria ne mairo shigana Magwito gode kwa maenda Ige komo mudeita muonete Onariwa regeina mia mairo Onariwa regeina mia mairo Wokerai Shwa Dawa kwa jerarere ogoka Katomana mokiwango kahorio Tugatogererwa ni mushakuru Tugatogererwa ni mushakuru Eridina Dora Ra Okira Shwa Nakinya negaita mae gwitunda Ulenjere ngoko yakwe komereire Niguo menye oli wakwana ningwenete Ningiokere andukae kugea rukungu Ningiokere andukae kugea rukungu Watu wa Facebook muatane na mtu wa drums Hapo na mtu Shughulika na maisha yenu Oi gani gaito Roshine kero koite dhambite mai Rona dhuri atatu marikana Batometwa neile wa muhiki wa Darua na metoke ningwenda rurashio Wajikoa Sunset Rico na kuona sana Steven Mwaura na kuona sana Rico Shekirange nikirange agorea ingemea Daririkana mwendo akomete kinya Ado wajigwire dhanya nitie rukari Imenyaga wega nina dhina mwingi Alije Endie kwa baba munyinyinge muhe ohoro
Rorekane kindu angejikiriria Yondu niwe twatigeirwo ni baba mutia Ati tuona thina tuthiage gwake Ndarĩkia kũmwĩra ũguo anjĩrire ndekwe Ena ciana nyingĩ atarĩhĩire cukuru Ningĩ irigithathi rĩake rĩna mũi Na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake Ũcio nĩ thĩna Ati cameraman umulike huyo ako kwa stairs. Yeah. Ngai ndakũhoya njiguĩre mao Ĩyo wĩra ũnitarĩ wĩra Njehererie mathĩna maingĩ kwao mbeca Na maũndũ maingĩ megiĩ mbeca Watu wanipatie huyo wa keyboard. Diana ametuka. Ui baba oiene wanjeire Nao wega ui baba mũnyinyi Kindekereria oindeo nĩ thĩna Tondũ wa baba oi witũ nĩakuire Arĩ gĩtonga kĩnene gĩa itũũra Waga kũndeithia no ngateithia njiarwa Waga kũndeithia ĩno ngateithia njiarwa Ui baba oiene wanjeire Nao wega ui baba mũnyinyi Kindekereria oindeo nĩ thĩna Tondũ wa baba oi witũ nĩakuire Arĩ gĩtonga kĩnene gĩa itũũra Waga kũndeithia no ngateithia njiarwa Waga kũndeithia ĩno ngateithia Wokanake Gogo Mark George, yeah? Turn Mark George, Mark George, Ora thigi nane hende waingĩra. Wahome Mark George na bure. Kijana mdogo wa Kenya Ui baba oiene wandeire Nao wega ui baba mũnyinyi Kindekereria oindeo nĩ thĩna Tondũ wa baba oi witũ nĩakuire Arĩ gĩtonga kĩnene gĩa itũũra Waga kũndeithia we no ngateithia njiarwa Waga kũndeithia no ngateithia njiarwa Anikokin wewe, Anikokin. Ti Mark George kiuno ngumu kama ikonomi ya Kenya. Simon Giongo, wajira mwone kiruga Mark George ana dance kimoyo moyo. Mark George twende. Mark George. Just as Kodezo anasema Mark George. Ana dance kimoyo moyo. Mark George ahana ũrĩa mũndũ aragia gĩthũngũ akiri-inĩ. Ũkarĩ ũkai. Gũtirĩ rĩa araga andũ aitũ Ona narĩtio to thĩna nginya tũrĩa ũtwe tondũ nĩguo kũrĩ Gũtirĩ rĩa araga andũ aitũ Ona narĩtio to thĩna nginya tũrĩa ũtwe tondũ nĩguo kũrĩ Tago Kajoni karaoke Abangale Wanarona narume Waiaratae Gũtirĩ kayaga andũ aitũ kũnĩtarĩ nũme Ndĩraina ngĩmũhe ũhoro Waiaratae Angĩ makaiga yarwa njĩrĩ kuago na ronio Watu wa Facebook mwachane na Mark George. Sisomi niko TikTok, Inono TV. Leo dansa wetu. Ate uyu ni undu maketian Anda to aroma Wanda wa university ni tani boy
uyu ni undu makitia ande twaruma mwana wake vure njara twakawa Dos. Okera. Ria. Shwa. Erikereria mishemi oigwe aroye na mwana gegwetia mugundo na keandonire nikava kuhuro ya mwe oiyaratae ando aroya hehoto nutijega Shomara. Awetia mugundo na keandori. Arimo. Erikereria mishemi oigwe aroye na mwana gegwetia mugundo na keandonire nikava kuhuro ya mwe oiyaratae ando aroya hehoto nutijega No thake gita githemba kiu. Sha. Uria ngothie nako niĩ ndeire thĩna na gotire handũ hatarĩ na thĩna ũrĩa ngũthiĩ nako niĩ ndeire thĩna na gotire handũ hatarĩ na thĩna ngũthiĩ Nairobi niĩ ndeire kuo ngakora kũu thĩna wakĩtie mwaki ngũthiĩ Kayole niĩ ndeire kuo ngakora kũu thĩna wakĩtie mwaki ngũthiĩ Gĩthumo niĩ ndeire kuo ngakora kũu thĩna wakĩtie mwaki nĩ irio cio na nyuki niĩ ndeire kuo ngakora kũu thĩna wakĩtie Maki George, twende sasa Maki George, dansa wetu Maki George. Na unajua unatingisha kitambi na hakuna. Tingisha kiuno sasa, kiuno baba, kiuno sasa, kiuno. Ngumu kama economy ya Kenya. Ugo Maki George. Iliria. Watu wanasema camera person azoom mtu wa solo. Mzee uko mubaya sana. Mwendero kama Netiko nyinge pepine machonti keregaine Endeme ango yawera na besha tokiorano Maendi ya beti wandoria na ruona kea kenge Danelimo Igwandaruga badiegeria ni ndo waku tonane nawe twarigere ngaro ya kwekene etomi wendo yo witone wathukirie kiongo Ay. Kawanu na kuona sana. Simon ndivyo. Wendane limo Igwandaruga badiegeria ni ndo waku tonane nawe twarigere ngaro ya kwekene etomi wendo yo witone wathukirie kiongo Tiga konyera we na ponchimenti ora de koinja
tugodie nawe waingera wabici ngweterere mwarĩkia nake tume au tũthiĩ tũkare ape ikiama kairetu iye rĩamanyendaga ũmũthĩ ũyũ nyine go defect tũikane nawe tondũ njiguaga njiganĩire gĩtũmi wendo witũ nĩ wathũkirie kĩongo Yeah. Chama kairetu iye rĩamanyendaga ũmũthĩ ũyũ nyine go defect tũikare nawe tondũ njiguaga njiganĩire gĩtũmi wendo witũ nĩ wathũkirie kĩongo Noma sana. YouTube ni Noro TV, TikTok ni Noro TV, Facebook ni Noro FM. Constitution iye Lakwenda wito beti ndo kinende miandekete atoma kopi kore ya sheria kuna kwa muda kidogo jongetera ya mekere waira Constitution Lakwenda wito beti ndo kinende miandekete atoma kopi kore ya sheria kuna kwa muda kidogo jongetera ya mekere aye Ota Era. Shawana. Sha. Dakika chache. Kawaku uchiunge mohanata we mohoreri we moge konare ngoronye Goria ni muthenya uri kugoka tuikaranie Goria ni muthenya uri kugoka tuikaranie Gona heinya we ni uwe uria gutari Tondu gasharia kwa matire ndogo Reungwe katia oi mwendana ningwende Ona gwadi atia ndiri ungenga ikiatiga Ona gwadi atia ndiri ungenga ikiatiga we My favorite. Sha. Shemanagia na thoguo ngone muraka Ninga maka ona riondo aregere Tonana na maito guana kakandwa menyeri Karanja wanywa endaga kumunya magego Karanja wanywa arendaga kumunya magego Autogushokera Pula. Yeah. Shemanagia na thoguo ngone muraka Ninga maka ona riondo aregere Tonana na maito guana kakandwa menyeri Karanja wanywa endaga kumunya magego Karanja wanywa arendaga kumunya magego Ada komunya magego. Sha. Yeah.
ngaririkana twegwitwo mĩembe-inĩ ũtu we wanjĩraga ciugo njega ikanyũmĩrĩria wendo wa ma nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũ ndũkĩhĩmbĩrie wĩ wakwa na ndirĩ ũngĩ nowe ndũkĩhĩmbĩrie wĩ wakwa na ndirĩ ũngĩ nowe tu Onero wa Ngoroyo. Dakika kama 10 na tunamalizia. rĩu nĩ ũtukũ mwendwa ndĩrona ũrenda gũthiĩ gatũraranio kainũka rũciũ kĩona tiga we gũthiĩ kanjoni wathiĩ ngũtigona tiga we gũthiĩ Wambũi ũninĩre ihoru tiga we gũthiĩ Wambũi ũninĩre ihoru Sio mundo wa solo ni mubaya. All the pipi solo no marithi. rĩu nĩ ũtukũ mwendwa ndĩrona ũrenda gũthiĩ gatũraranio kainũka rũciũ kĩona tiga we gũthiĩ kanjoni wathiĩ ngũtigona tiga we gũthiĩ Wambũi ũninĩre ihoru tiga we gũthiĩ Wambũi ũninĩre Uka! Agua solo. Ra, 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 ra. Solo. Ndaitũnde mwĩre kumagara nĩ kuona maingĩ tũtathiaga igaga no nyina ũrugaga wega njĩra tũrĩa thaidaga ndĩmũtware na nyuki akorwo nĩ ndĩmwendete akone mũico wa rĩrĩ we Kimombo yona wega ndĩmũtware we Kimombo tondũ kĩrĩkanĩro nĩ thire nĩtwakinyire kwa mũciri wa Sarafina mũkawa mũnene wa tari wendagio kiurio tũgĩkora Mwangi Famuke akano Mũriũki nyina wa Mwangi na mashabiki akwa na nyui we Kimombo thonirio tugi mũnene we Kimombo twanyitirwo ũgeni na gĩtĩo Etagwo Kajoni Karaoke. No masa. Kwa Inooro TV, Inooro FM, wapi sasa? Good morning. Good morning. Tukiria kanyama Kajoni ngĩmaugĩra wanjĩra thathũkaga ngamonya mũico wa reri tũgĩkinya ciuga ngĩmonya kwa John Jesu reke tũthiĩ kone harĩa ikwĩtegerei we Kimombo thonirio tugi mũnene we Kimombo twanyitirwo ũgeni na gĩtĩo Odhoni kirugo na kuona sana. Kauga thiguthu. Yeah. Cameraman. Shabana. Willie. Stevie Linen. Wanyere wawa yanakuona sana mwana wa TikTok, mwana wa Inooro TV. It's Kamson Creams na kuona sana. Tuatigarie dakika kenda. Cameraman ithe wa Stevie Lee. Anyitagira gũkũ.
Ngako na moria mwinyuothe Goka wakanjuma viri Ndamoria mutikana tere Mugoka ndimugire horo Mugoka ndimugire horo Dakika 5 Mwana wa TikTok ado marona magegania ado wa TikTok marauga wonanie kamera person Yeago ngageria kugaya mesa Neshamboga kana neshamoto Dehe nyumba kana ngure nguo Idavure ugo iniria nema Idavure ugo iniria nema Kama koinuka Taoni njuge kuri andu aingi Wiwoi njuge andu nere Kore wokire guthukuma Ane kore ware iria riangi Ane kore ware iria riangi Melissa nakuona sana Tyson Kiprop nakuona sana MC Chapo nakuona sana Mugani Kirugo nakuona sana Ken Moshiri Taoni njuge kuri andu aingi Wiwoi njuge andu nere Kore wokire guthukuma Ane kore ware iria riangi Ane kore ware iria riangi Dakika ya mwisho sasa Kyondaiga nikava kuinuka Ndombesha mwaisha taoni Sheoka ngagurana nasho Ona tangu turaitarimuka Ona tangu turaitarimuka Andwa taoni ugitigo na wega Donana gei iri andoka gucera Andwa inoro ugitigo na wega Donana gei iri andoka gucera Joy wito ugitigo na wega Donana gei iri andoka gucera Makijoji wito ugitigo na wega Donana gei iri andoka gucera Mamaina wito ugitigo na wega Donana gei iri andoka gucera 1 2 3 4 Kajoni wito ugetigwo na wega Tunana Kajoni Raigua atia ndakwĩgoka hau nĩ ũndũ wa feedback yo ndaigua hau no ndĩ haha ndĩ sawa we hau we sawa yes very good umesikia namna gani ndinaigua ta ndaina kĩ kamera yaku ndĩrĩa gwetarĩ ndagĩka igĩrĩ tu ndagĩka igĩrĩ ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa ĩ harĩa ĩno yes kana ĩno kamera ĩno ĩno ĩna Steven yes ĩyo ĩna Steven very good ũgeithie andũ ũmere 1 2 o ndagĩka ĩmwe tu kana igĩrĩ mbere reke ngeithie macambĩki akwa othe tondũ acio nĩo matũmĩte ngorwo nginyĩte hau nginyĩte njoke ngeithie family yakwa nĩ manyitĩrĩire mũno nĩ ngũtũmĩtwo ngeithie-inĩ andũ a kũrĩa Nanyuki gwitũ especially andũ a harĩa backyard acio nĩ makũnjĩte ndĩmũgeithie andũ a kũrĩa Kamuru nĩ makũnjĩte ndĩmũgeithie na andũ a kanitha wa gwitũ Good News Roy Parish wow nao nĩ manjĩire ndoka gũkũ ndĩmageithie thank you na arata akwa othe Mombasa Nakuru duta Major General Jeff Sami Kahiu acio othe nĩ maranjĩte ndĩmũgeithie asante sana Joy nĩ hĩndĩ ndĩrahingia mĩaka ta 30 30 years ya kuina kurigitwo tena miaka 30 nginya muthuri wetagwo Kivia wa Iganjo nĩ ama anjũria Kivia man
that years ya wini wakwa Nice. na ndiracokeria Ngai ngatho muno na nitugakorwo na igongona inene muno muthenya wa Sunday haria hetagwo Icon Gardens Kenyatta Road tugisherekea miaka 30. Asante. Koguo mashabiki akwa othe handu maruma magoka tunyitane hamwe nigetha tushereke miaka iyo 30. Thengio muno makiria. Hena mwaka uyu hena collab tureka na DK. Ya. DK wa Maria. Yes. Nice. Na Tony Young turauga atiriri wathi wakura wongagirirwo ngi riu DK agitutigira wathi na niĩ ngatigira acio ngi nao me Tony Young. Wow. So nitukuona tu collab. Yes. Irauma Feb. Koguo mumieterere muno. Itakuwa moto sana. Itakuwa moto. Thank you muno makiria. Magaithio ni mundu witagwo Bobo Kariswa keyboard Bazanga Mtakatifu kama captain mundu witagwo Kivia mheshimiwa wa kule mwena wa Ruiru Kivia wa Iganja ithika muno makiria Ivre Mwama nyingi muno muno si Mark George winao odagikia noe Karaja wa Mesivi Karaja ndimui haria Thika Road kugeithĩtie muno na mundu witagwo Lady Monique Muini ya kugeithia Lady Monique yes na Wambui wa Mushiri ya kugeithio nake na mundu witagwo Matheri mwena wa Mwiki ni makena muno Lady Monique makoragwo na kada itagwo Faulu wa Fire wa Fire ukoragwo haria Ruiru na mundu witagwo Matha me haria Karima-ini haria Karsarani na Joan na Kim Wauba na Kama wa Maju na Chairman na Jerry Rasta hamwe na Bobo ni makena asante sana Kajani muthuri wetagwo atia ndangiyugira tu tondu akiri ha bas ndamugeithia inyuothe na aria marendorera njitagwo Kanyambu ndegwa Kanyambu tuina na Kajoni na ndimuhuragira gita ya solo na gwitu ni kuria gwitagwo Nyeri ni makeni muno niwe thank you uri urakena Tony geithania kamera ni tangathi woma uthire no mwireri na muthikiria wa Inoro ni njitagwo Tony Pianist kundu guothe Facebook YouTube TikTok aingira ni kuona Tony Pianist KE njoke ngeithie mashabiki mothe na arata akwa itangiriganirwo we gwitwo Franco Keyboardist Jacob Studio KMB Records. Thank you bebe nasio ni mwiso ciaria kwa mihara gatanga yes othe andu nyasege cia nduthio thank you urageithia ciari na mutumia yakoro ndire murega mwiroreri wa Inoro TV na ni njito Pipi Solo ndire na uru to gukunya turagikunya nyamu ino irire takana ngeithie aciari akwa kuria kihio mwiri na andu othe aku kihio mwiri na aciari akwa me kuria Subukia haria Kianoe mageithike muno and my family othe mageithike muno thank you anyu gwitwo Kianoe mwiroreri na thikiriria wa Inoro TV njitagwo Ken niguthakagira ndarama ithania kuria gwitu Mwea athigiriri ciari akwa mashabiki maitu mothe na ngeithie Mayan kwetagwo Karisho asante Kenya geithanagia ona ageithie mona ageithie mundu gwitwo Kajoni tuma na timu thaka muno makiria na timu ino na nyambiririe na andu kenyambiririe na sound wa migua te umuthe nyuma sound imaje muno tago Wesley niwe we haha uguo Wesley ai mwena uri ungi wa transmission tuma na kairitu gathaka getagwo Sally graphics tuma na Nelson camera tuma na Jemo na tuma na mundu witagwo Steven na Willie naguo mwena wa kundu gwitagwo digital tuma na kairitu kala celebrate birthday muthenya wa muthi getagwo Nelly Nelly kainire
etagwo Nelly. Etagwo Nelly. Yes. Karakinya miaka igana riu hihi. Ni gatikinyitio na thate yo yaku. Ona gatikinyitie 20. On Nelly. Nelly. Happy birthday to you toine. Happy birthday to you. LJ. Happy birthday dear Nelly. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nelly. Happy birthday, dear Nelly. Happy birthday to you. Wow. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, dear Nelly. Happy birthday to you. Happy birthday, Nelly. Happy birthday, mami. Happy birthday. birthday. Kuna mwena wa digital. Yes. Na ni watu twaraga live kuna mwena wa Facebook, kuria mwena wa Inoro FM. Magitaithania na Gordon, mwena wa YouTube Inoro TV na mwena wa TikTok na no kwari ginya thaa ici ndirarigo niki atene ikiraga selfie hau kuria kwa Inoro TV. Happy birthday, Nelly. We love you so much. Kiwa mwero kurathima no gena miaka mingi ta ya Kajoni Kariuki na mingi makiria. Githe tiguo. Welcome. Thank you muno. Na mwana na tuma na mundu uria guteithagiriria producer witu etagwo Jornato kana Gikonyore. Etagwo assistant ni na jure si hana cia. Niko muona we. Na tuma na producer witu twendete muno. Before tuthite we producer tuma na director. Ai. Kairetu kage hau. Ucio tungiariganirwo. Ucio tungiariganirwo. Na wamenye na jure jeru. Etagwo Regina. Regina. Na tuma na producer witu twendete muno makiria etagwo Alice. Yeni. Alice. We wavata muno. Thank you muno nitwa Kenya. Joy wa Macharia. Ehe. We mudu wavata. Ni wanyita Mark George. Mark George. We mudu wavata. Thank you muno. Asante. Ndirago muri andu avata. Ndirago kaingi. Asante sana. Thank you. Mark George ni ukurikia nigetha turikiririe. Muthikiriria wa Inoro FM na mwirori wa Inoro TV ni thank you muno gukorwo we hamwe na ithu tukwo muthi. Tucemanie rucini wo muthi kuma thaa 4 cia rucini twina mundu witagwo Njuguna Wairi mutabarira iria mwendete muno ya Muigariko Live njitagwo DJ Mark George Msapiri nani mwingine wewe Dina nijagwo Joy wa Macharia tucemanie nawe muthenya wa Monday kuma thaa 10 cia hwaini nginyagia thaa 1 cia hwaini Inoro FM turi na Jomo Wanyathira wewe mwero kurathima no gĩa na weekend njega. Until next Friday tunakupenda tena sana. Next Friday itakuwa moto moto wa kuotea mbali. I love you. Good night. Yeah. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Watoto basubukia. DJ Mark George in the mix. Mathina na magerio ni maingi ndomonaga wendo ni urimi bato hamwe na meikuruko twagirirwo wikarania na wendo mwingi kwina thina ona kana kwina gikeno kwina